Ici tingano iria shiganaguo, kanade to yeheanaguo. Asha, enoni experience ya customers aito a Victory Gardens. Gated community ya Optiven, area is very strategically located at only 2 miles kuma the fastest growing bedroom ya Nairobi, Kitengela. I love what I saw at Victory Gardens. The solar street light, the water, service roads. It's just a home far away from home. I am very happy and I am satisfied. How horo makiria, aria naidwe kuhitokira 0790-667-799. Kano tume email kure diaspora@optiven.co.ke. Kano share rue daruito neruo www.optiven.co.ke. Optiven Limited, the paysetters in real estate. Negatho muno mwiroreri wa Kenya Diaspora Media ohare hothe ugikoro ugitwirorera nie jitagwo Liz Wangui na ni muthenyo ngimwega muno ndiragukaribisha thengi ni undu woguo ukoretwo wi ngwataniro hamwe na ithwi na nitukenaga muno ni undu woguo ukoragwo wi hamwe na ithwi na no tugukaribishe muno wewe diaspora wewe we America wewe Saudia ona wewe UK hari hothe ugikoro ugitwirorera nituragukaribisha muno muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi reke njuge ni muthenya wa mwanya muno tondu ndina kapu ya mwanya thini wa nyumba ya Kenya Diaspora Media ni ngurehagira andu aingi muno no ndiri ndakurehera kapu ino niyo kapu ya mbere gukurehera andu makoretwo magereire maundu na gutire uri watiga uri yongi magakorwo momanirie na makahota gukinya hau makinyite reke ite gute mahinda ni makaribise tondu ni kapu ya magegania onawe wamona ni ukuonania andu a bata na magegania na ni makenetie ngoro yakwa nginya hau makinyite karugano ga oda na kaigwa no ndiri ndaruigwa ruothe koguo ni ndirakwihoya wikare hau tuigwe rugano rwao hamwe na inywe na we ungikorwo wina shakeups uko kona maundu ni makugiteire hinya ni ngukwihoya wikare hau tumenye mahotete gukinya haha atia metago the Samuels. Amen. Karibuni sana. Amen. Ni tumwedete muno. Amen. Ngai wa moyo murathime. Amen. Amen. Gwabirira na dad utwire ritwa riaku no kigeithie mwiroreri witu. Ritwa riakwa jitago Pastor Samuel Mutonga na togo waigua twitago the Samuels na ngai ni andathimite na family ciana ithathatu airitu anana na keri na mutumia ni ucio ukuo na haha. Wow. Welcome. Amen. Ibya mwiroreri witu. Na ni jitago Mrs. Rehab Mutonga na dimono kwa thank God. Amen. For giving me this guy here. Wow. Yes. Hey, I like that. Yes. Damuroro ni ndirona riri wa Ngai. Amen. Na ngona ũhotani. Amen. Na ni ndirakena ni ũndũ wa inyuĩ. Koguo no nyende twambĩrĩrie handũ. Tumenye haria mwambĩrĩirie haria muonanĩire hau niho tũkwambĩrĩria haria muonanĩire haria mwambĩrĩirie thabarĩ ya mũtũrĩre twambĩrĩrie na dad gwamba gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku na njuge atĩrĩrĩ itanakinya nĩ kũhikania rĩ niĩ nĩ ndahoya Ngai mũno nĩ tondũ nĩ nderiragiria gũkorwo na bamĩrĩ njega mũtumia mwĩtigĩri Ngai na tondũ ndĩrahoya mwĩtigĩri Ngai rĩ ona ndiũĩ kana ndarĩ mwĩtigĩri Ngai hĩndĩ ĩyo tondũ ngũcoka kũhonoka ndĩ mũciari wa ciana ithatũ na Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ oro ũguo ndahoyaga na ũguo ekire na ndĩrĩ mahinda-inĩ mau ma wanake nĩ ndarutaga wĩra kambuni ĩmwe gũkũ industrial area na ndĩ kũu nĩguo mũtumia wakwa okire o kũu wĩra o kũu oka wĩra o kũu kũu kambuni ĩyo ĩyo rĩ akĩngorwo kũu Ngai arehaga kĩndũ harĩa wamwĩtia akarehe nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na rĩrĩa mũtumia wakwa okire kũu rĩ nĩ ngĩmũ approach na ũyũ nĩwe rũbaru rũrĩa Ngai avangĩire koguo twacamanirie kũu twarutaga wĩra tukiamba gũkorwo tũrĩ arata ega ona rĩmwe nĩ twarutaga wĩra obici ĩmwe na kuma hau rĩu ũhoro wa kũhikania na atĩa ũkĩambĩrĩria hau na rĩu wambĩrĩria reke njuge mam dad auga nĩ akuonire akuona rĩ we nĩ ũkũigua ũndũ ũcio we araigua reke njuge rĩrĩa ndajoinire kambuni ĩyo rĩ ũrĩthiaga nĩ ũrorangaga andũ mahana atĩa kũhana atĩa nĩ ndaiguĩtwo tuka connected tũrutaga obici ĩmwe na ũkona mũndũ mũhoreri mũndũ mwega na rĩu rĩrĩa akĩnjũririe nĩ ndaiguire ona niĩ ndiarĩ mũhonoku no nĩ ndahotire kũũria Ngai kana is this the
right man. Yes. I can what I gave them more than your more. Nagi confirm. Na maisha magikanjiriria. Rugendo ruguthia tia na mbere mukuhikaniria. Riu twarikanirire to turutaga wira hamwe tukirikanira mundu umwe ume. Nda tutigakorwo yothe turi ha. Na Sam nuwe waumire na agithie na mbere na biashara. Na agithie na Ngai akimutanahira muno wega muno na ningi gitigwo kambuni. Na muturire reke njuge kuma riria twacemanirie uguo na tugitukani twaikarania ri hari undu wacenjirie. Fiva ya Ngai igikorwo iguru ritu. Sam agikorwo wira ni wa mwitikira biashara ni ya mwitikira. Na ni anjia kuruta wira wa general supplies na printing. Agikorwo ni araruta wira wega muno. Na ni riu kambuni ne no ndiraruta wira na njira njega. Yes. Okay. Na riu ni mwaikarania. Riu ni twaikarania. Na maundu ni majego. Tuike nginya uhiki. Munene muno mwega muno. Na tushoke tuthi nginya hani muni andu are na ndege ajurie kana ngoda guthi Zanzibar kana ngoda guthi Seychelles giwa guthi Zanzibar kitoro 5 star hotel tukiamba kurugamia maundu mothe ni twari na wira wa matatu kiamba kurugama twambe tuthi happy yes wow Samuel nidrona biri andu aya ni umi uyu wega fiu na nijwe kwi mundu wi hari aringi kwe reke njuge kwe atumia ni we ni twendete kwendwo muno na hau no nyende Samuel uhuteri athuri o hanini muno atumia ni twendete maundu macio ma gukenio muno no kwe muthuri hari akora we reluctant tari na muthuri to cio riu ri ona tute guthikura ihu ri tuticoke okirikaniro ithe yes kai watho wa Ngai hari muthuri ariki athuri edagai atumia anyu uguki akumwenda niki riu atire no ngini ucio moheto ni Ngai na nduri no ngi ukugia for as long as we gukuthi enda mutumia waku otoria Kristo edire kanitha nginya kirutira gukwa mutharavaine ni undu wa kanitha yes na reke nguire Ngai ni ari ugi ukirite ugi wa mundu ni oi wona wenda mutumia waku ni ugo maundu maku ni magirira Leo na hwatumia kimeraga tri na inyu mugitiage athuri yes. Aku maundu macio meri mangitwarana yes. Mucie ni warugama yes. Leo athuri ri edai atumia anyu atumia anyu ri mumenye niyo niyo ahuthu niyo wika hari kambuni iyo itagwo marriage na wona mwamenda ri ni mukuona matunda riu kuoguo hau uthie kuga mwari wa ithe witu hau niguo hari na hati no ndungi athuri edai atumia na ni mukuona maciaro tondu ni meho amen thank you how digia hituka how utahuti itakwiritio huti handu hau reke tucokeru muturireini wanyu pastor Samuel reke tucoke muturireini wanyu ni mwanja gutherema tenda ututwarithie ututwarithie muturire wanyu uguthi na mbere ati amen Lure twa kirikanira hau ni ndagicokire ngithie muci kwa mutumia wakwa utoria maundu mekagwo tugithi na andu aitu baba na mama tugikiracio ro wega na thutha ucio tugicoka tugiuka tukifamilize uhiki witu na wari uhiki mwega toguo mutumia wakwa kugwetaga na muturire ukiambiriria wi muthaka muno Leo tuthiyangite ni hari na maundu makiri mbere itu mbare atutonaga na nijo makiri omuvango ine wa Ngai sorry ni tondu muture ine witu ni hari na ritana ritana riumite kwi Ngai na riya ritana riu riakinyanirire ri he maundu mathigithaga yes na ona we wi muture ine ucio hari ohindi kinya maundu magathigitha yes na maundu maitu ni mathigithire na njira nene muno biashara igithira arata magikinya handu makiura tukihana ni twatigo ouria no renda gucokeria Ngai ngatho tondu ona re tugereere maundu ini macio maritu muno ri ni atuhotithitio gukoro turi o hamwe na ngucoko hare tugire atiriri athuri endagai atumia na inyu atumia heagai athuri anyu gitiyo muhano wona mungigerera maundu ini mahana atiri Ngai ni akoragwo ari hamwe na inyu kumurwanirira bara icio nyingi reke tugi atiriri daumire kundu biashara yakwa ya tana over millions gikinya handu ati gutiri kindu ndinakio onaki
hehe ndu twale kanagia na mutumia wako tukauga tiri ni nda tunyiro indo ciothe gitigiro ori twati tondu ritwa riu samridi agitunyiro na ria ndirari na shati imwe kana ria ndirari na muguthomwa no reke ngwire kiuku tukaragia kia wendo tondu indo ciothe ni ciathire nyumba igithie ngari igithie biashara igithie indo nginya cia nyumba igithie hari hindi ndaikaraga uguo ndugamite itari onaki Nie gida manyumba riria ngai aturathimire na nyumba ri rori ici kwa mahiga iria nene ri nicio ciakuaga indo nyumba igathi ciohereirwo nginya na kou na ndakwira indo icio ciothe ciathirire ngitigwo na ithanduku o mathanduku manguo uguo twaumagara uguo na mathanduku manguo uguo tugikinya handu nginya nyumba gutire irio gutire wira gutire arata gutire nginya andu anyu ni mamwihugukira No ndeenda gucokeria ngai ngatho tondu riria mau mothe mathire ngai ni atigirwo ari hamwe na ithuĩ na agĩtũ sustain na agĩtũiga ndehea mwĩhoko njũĩ atĩrĩrĩ no mwaka ũyũ ũcio ũngĩ nĩũkwagĩra no yatirũkire ũmwe mĩaka ikũmi na kĩ ikũmi na ĩna twĩ werũ-inĩ Pastor Samuel ni reke ngũre ngĩ hanini tu njoke kwĩ mamu mamu mwaka wa mbere wa kerĩ ikũmi na ĩna mwithe ini wa weru he mutumia mweri wa mbere ona rekendie kuwa mweri wa mbere thiko kadhaa angiona muthuri wake ni anjia kuona maundu ni manjia guthieta matarathie wega ni anjia inegene mweri wa keri ni oya maguru ni athie ungiariria mundu to ciatia kana ungien kariji mundu to ciatia ni uri ngiuga ri reke njuge gwataniro itu na ngai ri niwe tuhotithiti nginya hau tukinyite ko hatiari ngai nizi ona ni ndigu kuhenia ni hi ni ngioire kuona thi na tondu no ndakoretwo na andu aingi muno maranjira niki ndireka ri nitingiathiite no reke njuge uhoro wa ngai ni munene muno na ngai witu utwaragia uhoro wake ni ngai mwega tondu ni akuheaga hekima taru ni ndarorire ngiona atiriri uria twanjaniririe maisha to wabere niguo twarutaga wira hamwe Sam dia hiki dia muhikire tondu ari na mbeca ni gukura twakurite nginya hau twakinyite na ni ndonaga uria araramata indo no ona ni twathia thia ugu ni agura nyumba ni aguraga kari ni agura matatu yani na maundu mothe ma mothe areka arorereirie harĩ family gutirĩ handũ achaneraga atĩ our finances away from the family both of us our focus was to build the family rĩu koguo rĩrĩa maũndũ maya mekĩkire rĩ nĩ ndonire ũndũ ũyũ is build some ũndũ ũyũ it is there is something harĩ na ũndũ wekĩka ũtarĩ wa kawaida na reke njuge ngai nĩ ahotire kũndeithia gũtaũkwo atĩrĩrĩ haha hena thũ yaingĩra na rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrora Sam Ni ndanyitire nginya twana twako ngitwira ukai haha. Hindi omwe na twana tuigana. Twina twana tutatu. Kama kabere kali na miaka 5. Na the twist ni twema na mahatha mari na mwako omwe. Riu ni ndamanyitire ngimera ni muwe. Riu kiria giothe turienda tukoragia ngai tukahoya ngai. Tondu dadi at the moment dahana tara hota gwika ku provide na ningi tucoke tu support na tunyitane as a family na reke ngure lease ninyonete hinya wa ngai muno thini wa thina ini ucio niguo ngai ahotire gutunyitithania umuthi uyu andu ni matwiroragira tondu ni twi tukire na ministry traina hamo na andu ni monaga kindu na makeririria no kindu kiu meriragiria ri ni kindu giathondekekeire thina ini mwakini ni undu wa gutaukwo ati maundu ni ni ndagire na gutaukwo atiriri ha ni twahonoka hena faith itu iratestwo ha hena kihiko ni kiratestwo Haha no nginya ciana ici tumenye riu tugucirera ati ciana ciramenyerete tumaundu twega na riu ni twaga twona tugutukuria ati na reke njuge ngai atuhotithie guthie na mbere tukimendaga na by the way ngai agitongera tungituigana tutatu thiini wa mwaki-ini ucio miaka-ini iyo ikumi na ina ri tungitutatu ngai ni agutuongerera na reke njuge ni undu wakwa wa gutaukwo ri andu aingi muno na riria urona nginya mutumia ake ya mirigo athie ri ni kwaga gutaukwo na gucemania na andu mataroka kuma kumoni kurehe utheri ni no wikore wi nduma-ini taru iyo yari nduma ona mbere-ini tutikwamba kumenya ati ni ritana twina rio ihi ni kimucukacuko rizi gioka kimucukacuko kiuru kimucukacuko gioka nyumba ni iyo ni yathire mukuhotaga kwigurira irio mutingihota ngari ona maguta mutingi afford riri ringi Equity ni mokire magira ngari you know because we had some finance to it na fake riu
ukwaga gutaukwo kuu ni kukuratuma andu makomerigo mathi no ni uri ingiuga tondu ni njugaga ugu tondu ri atwekirio hikio munene tutionire mundu gutwira atiriri no mugie na musukasuko ni wega andu mamenya atiriri kihiko ni gitestago yes gutiri undu utageragirio mwakini ona ginya wira uri mundu ariiga no uhegeragirio mwakini uyone kana ni uku give up wa emirigothi riu kugu hindi yo kwagia na maundu mayari andu ni manyitane muthuri na mutumia ni manyitane na ciana mutigacitige angikorwo kuri andu nyonete afata intercessors ni ciana yes kugu tungimafound in the word of god na kumekira hinya kumera ngai ni ahotaga ni ndakiraga tu na muthuri wako tukera ciana god is able na no igwo ni miaka 18 ginya ni magukira andu makarigo mamka ithe yo twiraga kaya gagiukari ngai witu ndahiuhaga na ndaceragio yes. ni tumweterere yes. no reke njuge ngai ni nitwonire wihokeki wake wihokeku wake tondu nake ni egurire kuri ciana ithue wona tweka mawira witu taciaririe nake ngai ni arakorwo ri faithful to reveal himself to these children yes. tondu nimetikagia ngai maundu wende makuhingirwo nyumba he hindi mahingurirwo nyumba ni muraika yes twari town magitwarira thimu magitwara ndrodi ni okira ni marutwo nja riu na ithu haria twari ri he handu twathiaga mothania tu commissionate tu thi riu tukirigo ni guthi kuri ciana kana ni guthi guku mothania gutwiraga mothania gitwira god first twabe tu thi wira wake riu tukinu kamuci waine ri twakorire ciana nyumba twana tukimaka itwa twa tukumakora nja magitwira itwa ire rubaui hari murango hari handu thutha no koji hari hari ri gutiri mundu ngiakinyirire no kaire tukaraga kurukaugaga gaikia mura rubaau ri ni kaiguire hena hena ta mundu wa gucia na mahingurira riu that way faith yao igatuika build na mena testimonies ingi riu kugu ni ngiuga atiriri mathina maya maroka tondu maundu no nginya moke lease reke tutige kwihenia ati muturire uyu ni ta barari maundu maya wona moka ri wa mbere reke twambe tuanke our faith in god tuchoke tukorwo twi kindu kimwe tondu ngai atu agutuire muthuri na mutumia na agimwongerera ciana with a person with a purpose and with a reason koguo andu manyitane yes. mamenye ni thu yaingira you attack the enemy na tutingihoteka nima yes Pastor Samuel ni hakinyaga handu muthuri atakuhota gu provide ra family yake ni aiguaga ngoro yake nira yani ndari sawa akaigua ni muhinyiririku hidiyo ri hidiyo miaka 18 ri ngoro yaku yahanaga atia kana muturire wahanaga atia wahota kuhandu maundu macio atia reke tuge atiriri ta mundu ni ukuhinyiririka ona ndire mwenderite maithori ona ngari gwatiriri kai gwathiri atia no ni ngwenda gucokeria ngai ngatho tondu hingo ciothe ngai akoragwo ri hau gukwe encourage na gukumiriria maundu macio ri nijuye andu ingi nimarathiira ta maunda thiireire ugakinya handu ngoro ni ukuhinyiririka na atia no to gutrauga ri ngai ari hau kihiko-ini kiu ri ari hau family-ini iyo ri ni ari kwarahuraga riria uraigua to guthi kuhorerekera riria waigua to kuro ni hinya ri ngai ni ari ku encourage na ndagaga guka ona akorwo guka ithare ya muico yes. ona riria muguikarite mutari na gia kuri ona akorwo ni muthenya umwe kana mithenya iri no ari uka na ni ari irehe irio yes. na ciana icio kuriragira ri iria nginya igaitanga ona we weru-ini ukarigua ati ya no nguriragira yes. ona ni ndokaga ringi muci ngakorana ni magutie na irio no hiana no gutuhaira tuha ona ndameraga ati mutiambe mutige kaena jinga umwambe musave tondu tutie tuliruta irio makandora magatheka mathi magituhaga oro ri na hindi ni ithathatu ni utugi wa ngai guihuririre ciana icio na riria tuthiririre maundu macio maritu matiri maga gukorwo mahumbitwo riri ni ngai that is a testimony andu aria matui ni moyo uguo riu koguo ri maundu mahinda ma kuhinyiririka meho no rekei turire hari ngai tondu hindi iyo uhinyiririkite uguo ngai ni ukaga na agekira mundu hinya na mau ni uramenya urithia kuria njoga kora andu ona gutiri kurumena ya maundu maria urathia tondu ngai arakuhumbariri wathi ni urahota gu smile ni urahota gutheka ona thiku iri utarite guti mundu uramenya utangimera maundu maria urathira koguo ni twiumiririei na tumenye ngai ndahotagwo na kahinda kau ga guthiira maundu-ini macio marituri gatituraga ni gathiraga na ngai akarestora amen na riu thutha wa miaka 18 ni guthira
tondũ niĩ nĩ njũĩ o ũndũ wothe gũtirĩ kĩndũ kĩte expire thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa ona mathĩna mothe ona maũndũ marĩa mwĩroreri witũ ũragerera no maka expire koguo maũndũ maya rĩ nĩ megũka na ma expire mĩaka 14 nĩ yathira mũtũrĩre ũgũthiĩ na mbere atĩa rĩu rĩ ngai nake rĩ okaga na njĩra ciake ndikuga atĩrĩrĩ atĩ hagĩrĩire na mũhaka ta ũrĩa ũtukũ na mũthenya ũgĩaga ngai okaga gradually ona rĩngĩ ndũngĩmenya ndũkũmenya ũkĩre store no waikia maitho na thutha nĩ ũrĩonaga na kaĩ ti itherũ haha ngai nĩ angĩrĩtie tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndũrabondaga irio na rĩu mũtiaragia cia irio nyũmba rĩ angĩkorwo renti mũico wa mũrĩ ũrakinya ngoro ĩkahurahura ta ndarama na rĩu ona ndũririkana mweri ũgĩthira rĩ nĩ njũĩ ona mau mangĩ ngai nĩ egũthiĩ arestoete ngai okaga okahora no rĩu rĩ hena testimony atĩ harĩa tũrarĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ tiho tũrĩ rĩu koguo maũndũ macio mokaga gradually okahora tũge kũrĩ we Rahabu uga nĩ ministry yaciaragwo thĩinĩ wanyu no nyende kũmenya nĩ ministry ya mũthemba ũrĩkũ tondũ kwahota gũkorwo henake mũndũ ũragerera maũndũ me hau na ndaramenya nĩ kĩndũ kĩrathugundwo thĩinĩ wake tũrenda kũmenya nĩ ministry ya mũthemba ũrĩkũ yaciaragwo thĩinĩ wanyu rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo twĩ nyũmba rĩ nĩ twakorirwo tũkĩina tũgakorwo nĩ tũraina mũno Sam nĩ aroka ena tũrwĩmbo tũkaina hamwe na tũgĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka na andũ nĩ matũtengire nginya andũ aitũ rĩ nginya arata rĩ rĩu tũkĩhana nĩ twacokanĩrĩra na nĩguo tũikaikarĩte rĩu o rĩrĩa Mwathani aroka gũtũrestore agĩtwĩra rĩu rĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩmũbundithia rĩu mai nja mũkabundithie bamĩrĩ iria rĩu rĩtana ritũ nĩ rĩa kũrestore families Mwathani nĩ atwĩtĩte especially kũhanda kĩgongona kĩa nyũmba nĩ tondũ hena personal altar na hena church altar na nĩ harĩ family altar na reke njuge maita maingĩ nĩ gũkora personal altar is very strong na kanitha-inĩ rĩu nĩ tũgũthiĩ kanitha-inĩ na tũgatukana no nyũmba andũ gũcokanĩrĩra na kũhoya as a family reke njuge kĩgongona kĩa nyũmba gĩtikoretwo na Mwathani nĩ araria mũno ũhoro wa kĩgongona kĩa nyũmba rĩu koguo grace ĩrĩa mũno ĩigũrũ ritũ rĩ nĩ ya kũhanda kĩgongona kĩa nyũmba nĩgetha aciari na ciana magacokanĩrĩra even if you are single gather together with your children pray together kĩgongona kĩu gĩkorwo gĩ strong mwaki ũcio ndũkahore nĩgetha tũgĩcoka gũthiĩ kanitha-inĩ rĩ tũgakora atĩ nyũmba mwaki nĩ wĩkuo reke njuge atĩ ngoma nĩ arorete na akona there is a vacuum in the house in the family na nĩkĩo ũrakora nginya the enemy has occupied no njuge atĩ ngai nĩ atũteithirie mũno gũkorwo tũgĩ strengthen kĩgongona kĩu kĩa nyũmba na hĩndĩ ĩrĩa ngai atũteithirie ũguo rĩ nĩ nyonaga ũndũ ũcio nĩguo watũhotithirie kũrũa na thũ nĩ tondũ mũroka mũgacokanĩrĩra tũkaina kũrĩ hĩndĩ twaroraga icu ĩno tũkerana nĩ tũkũina na tũhoe tũgakorwo twĩ very strong na no njuge ũndũ ũcio nĩguo watũmire tũkorwo ngai agĩtũnyitithania mũno na gũkorwo agĩtũhe ũhotani wa kerĩ ningĩ nĩ parenting rĩu haha nĩwona hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte wega niĩ ndakorwo nginya na house girls rĩu kahinda nĩ hakinya hatirĩ na mbeca you cannot even afford a house girl koguo rĩu we nĩ niĩ either nĩ niĩ ndĩna ciana na kana nĩ Sam rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa twĩna ciana rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ niĩ no kũmakũria na ũhoro wa kiugo kĩa ngai if I'm correcting them ndĩramacorrect na ũhoro wa ngai na reke njuge thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wa family altar rĩ ngai nĩ agũkũhe wisdom niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ngoretwo ngaigua Mwathani akĩnjĩra haha nĩ kĩboko haha ndũkamwarĩrie haha nyita mwana ũcio mũkorwo nake ona no mũruge nake mũgakorwo mũkĩruga nake ũkĩmwaragĩria parenting rĩu koguo twĩna ũhoro ũcio tũrarĩria mũno ũhoro wa kũempower aciari on family altar na parenting na rĩu tũtanauma harĩ we Rahab reke tuge nĩ weka wega nĩ kuga ũhoro wa ngwatanĩro ĩmwe no haha hena kapu reke tuge ũguo hena mũciĩ wĩho mũtumia ndarenda kwĩrwo mũthuri nake emake matirenda gũka hamwe na nĩ njũĩ andũ arĩa gũkorwo mwĩ hamwe nĩ kĩndũ kĩa bata mũno taria kaũndũ kanini kegiĩ mũndũ ũrĩa wĩna gũkũ nake andũ acio ũngĩmacokania hamwe atĩa rĩu ngwĩciria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩteithia the meeting point is God ona kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie nginya nyũmba niĩ na mũthuri ũyũ na ciana citũ ndakũra reason nĩ ngai hĩndĩ ĩrĩa tũngĩiga ngai haraihu andũ acio matingĩhota gwĩka atĩa gũkorwo me kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ kũrĩ handũ ũhoti ũthiraga yani our strength fails
but God will never fail. Mm-hmm. Rio reke juge uduria wa fata muno ni kwa du metikira machokerere Ngai. Mm-hmm. Please. Mm-hmm. Kwa du metikira. Mm-hmm. Machokerere Ngai. Tutigane na maundu maiki tondu ndirenda gukwira ma hau tukinyete. Mm-hmm. Koti Ngai. Mm-hmm. Tutingire uguo turi. Mm-hmm. Gutire kindu kingitura pride in. Mm-hmm. Nyoba itu gutire du gitu ithu twiteagira. Twiteagira Ngai. Yes. Ni tondu ni arugamira na ithu. Ukamuririra ukamukaira. Mm-hmm. Izi ni wamenya hindi yo uhuragira ndu thimu ate. I know. Ukimeraga nduri na iri. I know. Ukaigwa mundu ni akwira kai ukuturo hoyago nginya ri. Mm-hmm. No need to dona Ngai anoge. Mm-hmm. Ru kugwa ndu aya me separate ri. Kindu kira kingi marehe. Mm-hmm. Ni ko muthuri ucio etikira Ngai. Mm-hmm. Ko mutumi ucio etikira Ngai. Mm-hmm. Ko the metikira Ngai. Mm-hmm. Na mucio ucio ni ukurugama. Mm-hmm. Tondu ndigukuheni ati hari counseling ingi ni ngiuga ati ru muthuri. By the way, the times that we are living in. Mm-hmm. Deke tuge ni matuko kwa maramenya ni mamuthia. Mm-hmm. Na kugu ni itete maroho maingi muno. Mm-hmm. Makwa naga. Mm-hmm. Luku kugu adoma tagiurira hari Ngai. Mm-hmm. Dirona ogiuri oki tungirehe. Mm-hmm. Deke ngwire. Mm-hmm. Nituikaga kansuri. Mm-hmm. Na ni ukaga ukathikiriria ukaigua maundu maria andu marathiira. Mm-hmm. Ukona hari mutangitikia Ngai ri. Mm-hmm. Mungitaithika ati. Yes. Luku kugu ni no jugire andu morirehe Ngai. Mm-hmm. Yeah. Thank you muno. Pastor Samuel reke tuki hariwe. Mm-hmm. Rahabu ni uga wega muno uhoro wa gukoro wi ungaini. Mm-hmm. Na mudu wi ungaini ni mudu wa mbere ni muhonoku. Mm-hmm. Ha twina marriage ciho mudu wi kanithaini. Na ringi ona ni muhunjia otawe gwi muhunjia. Na waigwa maundu mara maragerera ndungiuga ndu aya atiriri matiwi Ngai. Ndiwi ni kaundu kariku kangikoo kaingirite thini wa muci ucio ugakora ndu aya gutiri uraiguana na uri ungi na me kanithaini. Na ni andu wanakili. Ni mara ubura Jesu ni mwathani ndenda wari hanini muno undu wigi ucio eh riu ngoda kuga atiriri Ngai ndehingicaga na Ngai twa mahendi na Ngai angiuga undu wiho na angiuga ni kuhingia undu ni ahingagia riu rekei tuthuthuria atiriri angikorwo twina ngwatanĩro na Ngai ri na maundu maya matirathi uria Ngai augite ri ni hahena kaso ni hari hindi tugiuga twina Ngai no principles cia Ngai ri tutirairumirira twina selfishness wabere ni kwamba kwiyaga kwinea na wenoke hotha hari kihiko kiu ati ni kihiko na mbemwe then nini tuge for example mutumia dakiri mwega uguo tondu andu tiega ukaririkana atiriri onake Jesu ndatwendire turiega ukamenya atiriri o ni murata wakwa no ni mutumia wakwa na tutikurwa nake yes reke ndinyerekie tu ndimurekere ona akorwo ni hiyo muthe ndimurekere ucio ndimurekere Jesu ogire maita maigana ni mirongo mugwanja ngata whatever ni maingi riu kaundu kau no karituhire mundu eta mundu na nake mutumia ri ni atie muthuri oro uguo kirikaniro kiratwira na tungirumirira principles cia Ngai ri maundu macio ndina matutingimona na maundu maria mucukania ngikorwo ni arona tumwanya twakurehe hia endea ri ni tukuhota kuhinga akoro ni tukuhota guikara njira-ini cia Ngai ni hari guthikanitha to ni tuikuria ingi mekuo turamaigua mario kanitha no watwira twiria hau gakora atiriri muturire ura mundu uyu araikara na mbicera turona hari kanitha-ini ni maundu meri tofauti muno as a matter of fact ona kirikaniro kiratwira atiriri utana bothu gutungatira madhabahu mau ma kanithari aba ukoro muci waku ni murugamu first Timothy chapter 3 this is what it says riuri maita maingi ni maria Ngai aturoraga akona we are wanting rekei twitikire from our hearts guikara uria Ngai arenda na mici itu ni kuhona ni tuigei Ngai gatagati ga kihiko gitu tumenya ngikorwo ni problem ihana ndiroka gucondire ndongorio ni wisdom ya Ngai no ndikae gutua atiriri we ni we uratinda ukihia ni ureka ati Ngai akone atu blamaga ri ona gutiri mundu ungiagirire umuthi kwoguo tutie ku blame na tumenye ithuĩ tunyitithanĩtio ni Ngai twikindu kimwe na tucayanire muthuri cayaĩra mutumia nawe mutumia cayaĩra muthuri
riria muthuri atarahota gwika maundu mari ungikorwo kienda ri menya atiriri wi hau kumuteithiriria we nawe muthuri riria utarona expectations kuma kuri mutumia kana ona cianari menya atiriri andu ano macokaniririo na ruthanjuru ruita gukirwo kia ngai na tondu ngoro ya mundu no iria ri ona inyumuteithiga ngai ni ahotaga kumiorohia na ikahota kureceive kahinda no gegukinya na nitukwira na sore na tuthina mbere na muturi amen ona ni hongu kagare have jugia tiriri aduti araika nijo ni ukoragwo na your low moments yes ukona haha samu daneka kuligana uri go expectaga how do you handle it leke juga ni ndu uhoro cio wa gukorwo wa mbere kurumirira kiu Nika juga liu ni itahako kai ni ahete korone ni. Na aga korone dirati ya kigoke ya gai. Kigoke ya gai kira uga tutige ya tikire kurara. Tuna marakara. Mwodhenya duka hile tuna marakara. Luku uguni harino horoshi wa forgiveness. There is power in forgiveness. Uwaro wako uhanira. Atinema hadu hano ahitiri. Na reke juga mudhuri wako ni mwaga todu. Ona regio notari uradhi ikuriweri. Ni ya gukanaga kuirajo hera. Ono kikoni ukura akarite. Utari unia hotaga mwono. Iki korona ni gura akarite ya woka. Ni wa mwanya. Ni wa mwanya. Hey, hey, that word, kuga kindly forgive. Ru, ona tika I'm sorry. Kuga kindly, niko kuhetiri non. I'm sorry. Kigo kuni kwa kihari humo na adhuri. Tige tioka raivi. Rekajuge hauri. Yes. Nioka kwa naihenya. Kano na niru unani nidhomete, niguthi hari waga mwira johera. Tutitika gira guthi muna tone. You know, we are mindful about this relationship. So we guard it jealously. Na kuhoera muno, kuhoya, kuiraga, atuige wega, ginya hamwa na shiana. Leu, uo nuhu toge ikaraga. Na nige hadu kwa daga kukweta, hagu kugite mbere, ha adumeka nithaini, na maudu matiradhi wega. After leu, ugo sama uga, ni murea dhudhule na ni murea ikarawa ya gari. Yes. Ni hari maudu mage foundation. Dugai are kiri yoto bole dia. Yes. Maudo mage mumeta rege foundations ike shiragiri yake hiko. So you pray strategically. Nigada you deal with anything that else. There are voices that are against marriages. Kabisa and they are out to destroy. Rege ni mokula hero rege korone waganu nyoba. Rege ni konywa johi mono. Rege ni ke no maudo maya maro regera ije kuraga kihiko. Yes. Kugune wega. As mokiroro le mura ikarani yari. Ona kulora. Foundation si hana ate tumeta medhigi ni miuru muno taru no juga ni kuria taru kuria nyumete ni kuri kwari na medhigi donaga ya umeta mamithutha yaregete ihiko kwao noona na undu ucio ngai akinguriria undu ucio wiku na kugu thino yo watukora tondu by the way Liz thino ucio wokite kunina kihiko dware thina waitheru hari na maroho meri roho wa thina na homelessness ithu ni tuguikara muno tutari na nyumba miaka yo mingi we were moving from one house to another. They naginya tungionire kawira. Gutire kawira kangiatheremire. Ginya ka mutura sam niagereti ginya kwatia mutura. Kati ngikira magana meri. They na fi uraigwa ginya ni urahuha miruri. Na twarora mathina macio ni twaro twarorire mwana wa sam. By the grace of God unyura hwana ni urafast. Yes. Ukarora ni ukuona kaundu gaka ni gecokera. Kari na guka wao. Ni goka gecokera na ithe. Nukugu ni twahotire gukatire na ko na njire yo. Na mwana witu naguo ru ni waigwa ngikutwara ginya mwana wa mami. Ngona ati ginya sisters ciake ginya brothers yake ihiko shiti na hata weka atia kuhuga mana kuhuguo uka deal na mauduma shio strategically tododu ni manima ukoro ni adu wega na ni atu gatiri nwa kikoro mada pahu maa mati destroy ito ni maku raise na ni maku ni inakihiko ni ma ok reke toke haa finances kaigine tuonaga thini wa musi ukona mutumia rauga besa siya mutumia ni siya mutumia na ke mudhu siyake ni siyake no siya mudhu uli ni sito kuigine gogo kora guo ukona mutumia rauga pesa yangu ni yangu lakini ya bwana yangu ni yetu. Yes. Pastor Samuel dread authority about finances. Yes. Thini wa nyumba how ore ore mungihota ringi mutumie wira na muthuri ndari wira na kana mutumie kana muthurie wira kana inyweri mwi wira mwi na besha mwi na cio about finances thini wa muci reketu yetiriri strategy is very important ona tute kwaria maundu maingi taru riri ya jeshi giri ciangethanira ri ises dikorago iri kuraga ikorago iku disarm adwajyo madara ita mara mena mo ma disarm agone bigwate o manyite
Rĩu harĩ kaũndũ Ngai atũbundithĩtie na no nyende kwaria nawe. Hingo ciothe ũngĩkenda kwaga mbara na mũtumia waku, yes, disarm her. How? Wa mũrora ũguo ũkona ndenda cirahee nayo. Rĩu nawe mũtumia nawe, angĩkorwo nĩ wenda thayũ na mũthuri, disarm him. Tũtaarĩrie wega. Reke rĩrĩa rĩũka harĩ we ageria gũgũkĩrĩra rĩ, akaga gĩtũmi. Nĩ waigua my wife akiuga atĩ ũkaga, ona Jesu nĩ augire atĩ teka mathabu wone atĩrĩrĩ, ita rĩrĩa nĩ ũkũhotana narĩo. Angĩkorwo ndũkũhotana narĩo ũgathiĩ, go seek peace terms. Ndũkae kũgeria gwĩkĩra mĩhaka ya kĩndũ gĩothe, including finance. Between you and your wife. Na mwambĩrĩrie na pace ĩyo. Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ekĩre tũmĩhaka. Tondũ ndarakwĩhoka. Iga maũndũ mothe peupe. Ndanorio nĩ athuri arũme ĩngĩ na kũu nja makanja. Ta rĩu ũngĩthiĩ wone ngiri igana rĩmwe rĩ, no ĩre mũtumia waku. Ngarigwo ĩyo nĩ ranguji irĩkũ. Tondũ niĩ ũrĩa Ngai abundithirie na ũrĩa twambĩrĩirie nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa na kĩndũ kĩa mũtumia wakwa. Rĩu ona rĩrĩa my wife athiaga kora atumia kũmũadvice, he mũndũ nĩ ehithagĩra kanyamũ na hau gotukũ mũru, nĩ egũka na akanjĩra na nĩ arigagwo atĩ angĩkorwo niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩrahitha rĩ, angĩo tũnyamũ aige na hau kando twake. Hĩndĩ ĩrĩa mwatuo kĩndũ kĩmwe rĩ, tuĩkai kĩndũ kĩmwe. Niĩ ona language ĩyo ndiĩ ndamĩigua in my family. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndarĩ na gũkũ nja ndarutaga biacara. Na mũtumia wakwa nĩ arutaga wĩra. Na mbeca ciake ciokagĩra account ya Barclays Bank. No niĩ nĩ ndathiaga kũruta mbia account ya mũtumia wakwa. Kwoguo signature ya yokaine bengi rĩ, nĩ yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wakwa atuĩkire retrenched. Oka rĩu twanyitana biacara-inĩ rĩ, nĩ gũgĩthiĩ kũgĩra mbia account-inĩ yake. Ma erio ndangĩruta mbia na account-inĩ yake. Tondũ signature ĩyo matiamĩũĩ. Ndabozirwo gũka kũu. Ngĩkĩmoria atĩ nginya mũtumia wakwa akaunti yake nĩ mũrambugire arute mbeca. Ĩto matioĩ akaunti ĩyo. That is how close we have been. Atĩ kĩndũ gĩakwa nĩ kĩa mũtumia wakwa. Na gĩake nĩ gĩakwa. Tui kĩndũ kĩmwe. Na hona hagĩa na ũtheri ũcio. Na korwo inyuĩ inyuĩ rĩ mwĩ committed harĩ bamĩrĩ yanyu. Ĩ gũtirĩ mũndũ wĩna wenji na ũkuri. Atĩ we wĩ haha no kĩrĩa ũraria tikĩo kĩ ngoro-inĩ yaku. Tũraria ũhoro wa andũ etigĩri Ngai. Andũ committed harĩ kĩhiko kĩu. Moĩ mokĩte hamwe gwaka kĩhiko. Andũ ta acio nĩo ndĩrarĩria. Na nĩ ngũkũhe counsel ĩkũhota gwaka mũciĩ waku ũrũgame. Ndĩraririkana kahinda keho hĩndĩ ĩrĩa twathiagĩra maũndũ macio maritũ rĩ. Ngai nĩ atũrindaga gwĩka tũmaũndũ. Atwĩra, rekei ndĩmuonie kĩrĩa gĩtũmaga ndungata cia Ngai ciambatire. Ciĩ harĩa gacũmbĩrĩ-rĩ, ũgakora mĩciĩ yao nĩ yagwa. Ndĩramwĩra mwĩke maũndũ maya thaa ici. Nĩguo kahinda kau kangĩgakinya rĩ, mathĩngĩthĩ mau matikagũithia mũciĩ wanyu. And I'm telling you, nĩ nyonete wisdom ya Ngai. Tia kwĩyenda, don't be selfish. Wĩcirie ũhoro wa ũrĩa ũngĩ, mũtumia waku na ciana ciaku. Na inyuĩ atumia, tiai gũtuĩka selfish. Yes. To nginya ũthiĩ salon ũhane kĩhuruta hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na irio nyũmba. Consider the facts that are needs first. Yes, yes. Ũmũthĩ noguo njuĩrĩ yaku ĩgũikara ta thangari. Rũciũ nĩ ũgacaina. Rĩu tũtigei tũmaũndũ peti peti tũgũtũma mĩciĩ itũ ĩharagane. Na nĩ kaũndũ karoka ũmũthĩ na rũciũ nĩ gathira. Rekei twĩkĩre meciria-inĩ maitũ, twĩkĩre meciria maitũ harĩ maũndũ macio. Macio marĩa mena bata mbere ya tũmaũndũ peti. Ũguo tũhingũranĩre ngoro, o ta ũrĩa Ngai arĩ ũtheri, to walk in the light, twahĩtia nĩ tuge sore, twĩnyihie, na tũtikagĩe na tũmaũndũ tũkundo caitani ĩkũhota gũka kuona. Tondũ ta rĩu ingĩkorwo ndĩna kaũndũ ge thiri-inĩ rĩ, mũthenya ũrĩa mũtumia wakwa akamenya, do you know what will happen? Trust. Nĩ yabunjĩka. Kwoguo ĩkaba ndĩigi ũtheri-inĩ thaa ici. Make sure mũtumia wakwa ndarĩ na ciraha enayo. Ona karũthanju ndarĩ kangĩhota kũnjamũra. That's what I mean. Amen. Kwĩ mũndũ, kwĩ mũtumia ũmwe Rahab. Yes. O ũguo pastor arauga. Mũtumia ũmwe agĩkorwo nĩ matrustanĩte mũno. No mũthuri nĩ atari. No kũrĩ athuri we wĩ mwega ndwatarĩkire na we wĩ mwega ndwatarĩkire na kũu. Kwĩ andũ mataragwo na maganyita mataro marĩa maheo na kũu nĩ andũ. Akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia watarwo.
mutumia akirwa atiriri we ni wikaga uru uguo wonagia muthuri maundu macio mothe ki mbeca ciaku ki na muthuri agifutwo wira na mutumia abiria gwaka nyumba yake handu na agiaka no mathamire na muthuri na magithi muthuri hindi onionire wira na magithi muciuria na muciuria ri mutumia muthuri akirwa atiriri guku ni gwa gukombora na gukombora gwa ngiri mirongo iri mutumia uyu ri agirirwo eke atia kana ni wega uguo mutumia ekire kuringana nawe tondu riri wa mbere haha ni ataronirwo muthuri waku riria muthuri waku ari na mbeca ri muthuri wake riria ari na mbeca ri ni ambiriirie gukorwo na mipango ya kando reke njuge mipango ya kando na mutumia ni agiire naruo thiini wa ngoro yake na akiremwo ni kumutrust ringi na maundu mayo ekire ri ndamuteire no maundu maya ni macungirithi yani kuringana nake ekire uguo ni undu wa ruo ruria aonire haria no nyende kwaria kaundu kanini kegi trust thiini wa mucii kana reke tumite trust yes riu ri wa mbere ni mehia muno hindi iria mundu arathii gucii council yes to reke ngureriz ti andu othe matwendagira wega koguo most like ira wahota guthii gucii council you seek from the wrong people yes na nikio turauga ha tugacoka uhoro wa ngai tondu reke ngureriz every issue tungimitwara mbere ya ngai ri ndakwira na ma ni kuri utheri acendaga even in that circumstance ni kuri undu ngai ukuigua the aku guide yes reke njuge uhoro ucio ni I value uhoro wa God's guidance tondu mahinda maria twakorirwo twi hatikaini ri ko ndiari na uhoro wa guthiaga mbere ya ngai na gucikire ni muthuri uyu ni ndingia muteire tondu riri ri muthuri urake njikaga tu maundu twega na riu gutiri ri ingicoka ingiamenyire atia no riria ndakorirwo ndirathii mbere ya ngai ri ni ngai ni anguririe undu ati ngai ni aratuhaririria ni undu wa wira fulani na muthuri uyu ndakuhota gukorwo akiprovide na niho anjirire ati kiria giothe turiendaga ri tukamucikaga riu koguo uhoro uyu ko atumia twetikira ni uyu werizi ngai ni endete nginya atumia to ni uyu ni tuthiaga mbere yake tukeitulura kona ukorwo na situation kiu utanamba guthii nja gucik council ri wambi u seek in the prayer closet ngai ni agugutherereria uhoro uthari ucio na ni ukumenya even how do you go about it tondu haha ri riu wahota kuhoya ngai acenjie mundu uyu kana ngai we aku guide uria ugwika reke njuge uhoro wa kugarurukira ngai uteithio wothe reke umane na kwi ngai na ndakiragira andu rizi ni njona we na testimony ati waneta ngai na ngai haha turari uhoro wa ngai tumuonete na rizi do it ndiu kana ni uramenya uria turari uhoro wa yes ati ni ugakorwo tuthiirire mathina maingi muno nginya kuraranja ni ngiumete nginya ngauma lodging karumu ngathiä kå gä a mwana twana tå tå å raigua ndä rakwä ra å horo watu tå mahatha kana tå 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 tatå kamwe må tirä handå ha gå koma harä a mwona må ngiu na iru ta å rä a jesu athire gå ciarä rwo kä rä a ina mänja nä mwathiä mwakorwo må tirä na handå nyå mba mwamba gå kwoya karumu taåni wä kå u wanyitå kio nä ruo na ciana ici ingä ciä kå hä ndä kå u karumu kau må rä o karumu kamwe na nä waigua nä andå marä na nyå mba twarä na nyå mba itå thaka må no na maå ndå mega må no karaibu kega må no twarä nako rä u koguo ko ti ngairä haha tå rä tå tingä rä å guo wa mbere nginya depression nginya kå gå rå ka kana nginya gå commit suicide tondå nä maå ndå maritå må no rathiä rä u koguo rä niä kwanza rä tukå tå maå ndå tå raigua andå marahätanäria nginya ngaigua å ru må no ndakarä te nä atumia na no nyende warie hau mam no nyende warie må no ndakarä te tondå warä rä å gakora må ndå å yå nyå mba tiyo ä na thä na nä tå kiugo na rä ngä nä unfaithfulness you have an opportunity to go before God ukorwo githie mbere ya ngai na kuhoya ngai mundu uyu amugarure God is able to change if he is able to change such a situation yes. that we were in for 14 years na nituthomaga nginya kirekane tukaigua mundu ari handu kire in the pool of Bethsaida 38 years na ngai agukaka mucenjie na maundu maingi tuiguite niki kiratumatwo ni muthuri ucio ndangigaruruka niki kiratumatwo gikurira kwi ngai ni atumia ingi mera ni turira ikwi ngai nginya ciana ici citu ciurire ciana ciatuika kindu kiuru ni turira ikwi ngai ngai ni ngai uiguaga mahoe ni tumuririrai na ni akuigua reke tutige guthikiriria maundu kuma na nja andu megukuhe maundu maingi muno maundu negative tondu na hindi mwoka maundu mwathingithwo ri kuri andu ma rizi ona nä kå rä a andå matwärire å guo magakenaga makauga magatwete mwä ciragia må igå rå må no må tiä ciragia no må calm down
ono gine gukwira ati ni na nderaga andu ngamera ati etererai andu aya na ni mukona they calm down no ona ni makutuhoyagira u ru choke ni gine wathie down ni urathie u see counsel from why not run from God? Me, I have seen the power of prayers. Yes. I have seen the power of running to God. Whatever the situation, yoka, mutimiyoshi, igira prayer closet. And yomu dhuru wako rauga atiriri, tuti utuika selfish. Yes. Na tuweke wata weka maudu na maraka. Yes. Wana weka udu na maraka, you may end up doing the wrong thing. Yes. So, let us seek God. Yes. Thank you. Pastor Samuel, reke tuwege kuriwe. Kuligana na utafiti, reke dewe tewa kori ya jikitiri. Na ndo igiaria njaritie nao na nikidimite ni young couples somehow no ni menda gukena muno no kuringana na kuringana na uria njui na uria majirite na uria jigwite maundu maria magereire kuringana nao maugaga Christian marriages are very boring itire lively niki gigusustainite we gukorwo wi lively thini wa muci waku kana kumik muci waku lively ginya hau tukinyite Wabelele, guadajeli yohoro walele, what do you value? If you are a spiritual person, you will value godliness. Leu, ora uga tira ivule neki hihi, todura tuwaro jamu, kareye dina naku, toduhi, dura kuo na gari, I would want to understand. Todure uli, kuligana na olea we, ura mtazamo waku hariki hikore, na kire ole da kumaha uli. Nikio we utumo make such statements. None jo yate, wisdom ere above every other wisdom, ne wisdom ya gai. Ona kirikaniro nikira tutaratiri nikava muduria uraria gakimana tumatharu na gakorwe na thayu gukira uraria barucia buri na dai na thayu kati gukirikaniro kiwega riu ri nugukuringana na niki ura value riu ri these young people especially dikoma blame muno no ni juye they are so much misplaced to na riu teru ni dahota wahota kuhe horo wa ciaria cio young couples Dejire hii ni adu manali zonta anika na alikare ya kwa. Goka ukarate nishia naona igitue kama edotas. Kuogo ni utaro mareda utaro. Inyue youngsters. Oguo muro na kehiko. Oguo muro akio na inyue litigu kehiko kihana. Kehiko kihana ugi uraiwa gikuira. It is commitment. Where wabe u contribute hariki hiko kiu. Don't come expecting so much from that marriage and you have not even sown anything in that marriage. Abaoke umenye tiriri responsibility number one. Nigo waka mushiushio urugame tore agaye dete. Kwa wole niokwe ima maundu mage maige nigo mushiushio hote kurugama. Na ushoke okoro ne environment ingihota kurera ciana theini wa ugai that is your responsibility another reason why marriage is in place todura wahe anirege hiko ugunigu augire thiei mo multiply mogerereke mo subdue the earth na leo ule mutigihota u subdue mutari theini wa kansu ya gai iyo leo responsibility ya kehiko no kehiko tihane munu kehiko ni uka utweka mundu mukindiri ku wage kehiko keu murugame mutweke tore ya gai edete yes leo kuoguo ri nie no ndarire such young couples ndimbere atiriri meshiri ya maona mtazamo wao ni misplaced tari ule ni twaragia na my wife hindi ya tuokire hamwe tugituika kindu kimweri ni hari na to friction tunini na tu ni nomo tondu we uramenyerete u na ni ndiramenyerete u noe mugucuki uri ugucagio so you must stretch yourself and I stretch myself to shamadie ha gatagati yes we akona uramenyerete ri ugiukoroka urugamite uguo no uthire mukahonywe kahwa menya ri kahwa karanywiro nyumba tondu kwina muthuri yes amen akona murathi adina ona thitu ahikani utai na ciana ri twakire ya mukawa twoka tugakoma no ri ndungi njira thitu guthukuria mukawa na muci kwina mwana na nera tuvatara naki maundu macio mothe no nginya tumarore na mtazamo ucio riu young couples maundu maria muraria thaici mwakura kura meciria manyu ni magacenjia na ni mukona uguo ndira muira so don't rush to make decisions go seek counsel from the elderly people or a men experience to na waciari ri ni mamuriire ndiramenya maita maingi ti mahitia manyu
Tondu aciari ni magirwo makorwo mari hau na inyuma mutare. Riria muraingirwo hiki-ini ri, this is what you are entering into. Hallelujah. Riu uguo niguo kihiko kihana. Amen. Wow. Na riu ri ni gukinyaga handu taru ni tuiguite njuragano nyingi muno thiini wa mucii. Andu acio ni mageretie gucokanirio hamwe gukarema guoka nginya uhoro wa threat. Na ni tuwi divorce ti ndetikirikite thiini wa kihiko. He handu hangikinya wone riu haha ni ndakinya muico mundu ni agutisiire maisha. He handu hangikinya hau ati tondu ni tuiguite motaro maingi andu marerwo hakinya haha ri oya mirigo thi. Watisiro maisha ria mbere ria keri oya mirigo thi. No hakinya hau kana hangikinya hau ri ni wega kuma mundu athi. Riu ri hari maundu meri tofauti haha. Kirikaniro ni kiratutara maundu makonie divorce. Na gega tutara maundu makonie separation. Separation is allowed and it is okay. For so long as you are going to separate according to the rules. Kuligana ura kirikaniro kiratutara. No divorce guide mandate. God hates divorce. Na neuga ati kiria anyithanite ati kai mundu uka uge separate. Yes. No separation need kiritio. Na yo separation need masharti mayo. We wona waigua dukohota guikarania na muthuri ucio nundu wa itumi furani ri. No separate. No undu gukiri dukuhika. For as long as muthuri waku e muoyo. Na koro ni ukuigua ni urenda kuhika ri. Uka ushokerere muthuri waku muiguane. That's what the scripture says. No muthuri waku agiehera, you are free to get married. Kuguo ri for any reason hagikorwo hena gitumi kinyaniru ri no mu separate. Tondu ringi ri ona separation ni no ikorwo yumite kwi Ngai tondu ni arenda kamweke na muthuri ucio. Tondu ri na ona hari andu makiuga atiriri mburi iragwo iria yakatia yakua no korwo mundu ucio ri ni agitunukire muno ni ahunire muno ndu yona ringi Ngai kunyita andu ni irio amaimaga. Yes. Akamaima irio makahota guturia maru makamwita. Kuguo ri hari hindi na andu mangitunuka muno tondu mundu no uri umwe akorwo wona ndara value mutumia ona ndarona tari ki no riria ehererio mutumia ucio ri no hote gwicokera. Mutumi wakwa agithi kugia ciana our second born the twins ri tondu ikarie thibitari thikuigiri ithatu ri ni ndari na thina muingi muno tondu ndacaragia thogithi nyumba hakuhe ithari mwe thogithi ni ndiramenya kuria iri na irio ku nyumba ni ngoria kai ndari ko mutumi wakwa ya tondu ndamenyerire ri ngiumira thogithi cia wiratu tumaundu tungituni twakorwo turi thina ndahinguranagia ndiro ku ngacaria ni ciagire. Yes. Rigi gekira hiria ndirai na ciohwai riu kugo ndirauga ati o mundu ni ona waga maundu macio manene ri ndukene mutumia wakwe hau na nginya he mundu murakeria nake wenda thogithi icio nukunengererio kana gacatika ugakiume ugagithukume riu na njira nguhi ri rekei tutuke andu agutia aria angi na tuikare in the counsel of God na maundu mothe megukorwo magiriire. Amen. Tukirikiriria Rahab ndenda warie na mutumia nake Samuel ni akwari na muthuri wi haria ndenda warie na mutumia wi haria tondu atumia uhoro wa gukiririria ri kuu nikuo I think the key thing yes. Na gukorwo wi ngai-ini na gukiririria muno aria na mutumia wi haria tukirikiriria. Okay. No joke gatho muno ni ndo akamwe kiraka na joke jere mutumio rathikiriria hera ndimwire atiriri reke iturire kwi Ngai maundu ria mahana no ria kuhana matuku maria turi okoro ni kihikoini ona okoro no wiraini ona okoro ni nginya urerini tutingihota tutari na Ngai nduku reke iturire hari Ngai ni tondu turerwa atiri mutumia mugiri akaga nyumba yake. Yes. Nake mutumia kirimuri athukagia nyumba yake nake na moko make. No ugiyo wa mutumia angikorwo naguo ri no tuwonire kuri Ngai. Ni tondu ni ndirari uguo ni undu wa gukorwo ni nyonete. Yes. Hinya na ngona wihoke kwa Ngai. Yes. Ni tondu atumia hena hinya tukoragwo na we have strength. Ni tuhotaga gukiririria. Do you can imagine when we have twina connection njega na Ngai. Atumia no ithe tukuhonoke nginya bururi. Yes. Nginya na kanitha nginya mecii. Yes. Atumia no ithe twina hinya. Amen. Amen. Yes. Reke tuke gwi Pastor Samuel. Wali na ndirenda wali na muthuri wi haria. Aria na muthuri ndi uko kwaria nake ati ai no Ngai ni gugutethia uri kwaria na muthuri wi haria uhoro wa kuramata mucii wake. Amen. Amen. Muthuri uyu ngwenda ngwire atiriri uririkane atiriria Ngai obire family ya mbere ri family ya society ya hitaniire hari family
tondu caitani aringire family akihota gutharariria gitama giothe nake ngai ri Thank you.
Ici tingano iria ciganaguo kana ndeto iheanaguo. Asha, ino ni experience ya customers aito a Victory Gardens. Gated community ya Optiven area is very strategically located at only 2 miles from the fastest growing bedroom ya Nairobi, Kitengela. I love what I saw at Victory Gardens, the solar street light, the water, service roads. It's just a home far away from home. I am very happy and I am satisfied. How horo makiria, aliana idwe kwa itokira 0790-667-799. Kano tume email kure diaspora@optiven.co.ke. Kano share rueda ruitoneruo www.optiven.co.ke. Optiven Limited, the paysetters in real estate. Oh,
games for the little ones. Cup it up with a cuppa or a cocktail, all available to your taste. Discover the joy of a warm pool by diving into the Blue Oasis heated pool. Or a GMC place, the fun never ends. Make your reservation today on 0701-560-560. Jehovah, God,
Israeli naone makiyomwa Ododuni wakende watene na tene Rwimbo rwega muno rwa Pastor Kahoi ati utugi wa Ngai ni wa tene na tene na twigicunjeini kia mwisho na nikurikiriria turarikiriria na uguo tungumurite hau mbere twina atungatiri thiini wa nyumba ino na tukirikiriria Pastor Samuel tuma hari we tukiuga uhoro wa athuri kuramata ndirenda waririe muthuri wi haria uria kuhota kuramata mucii wake. Amen. Yes. Amen. Nagauga kuma haria kiambiriria riria Ngai obire family ya mbere na kimeatha oro hau noho family ya ringirwo na maundu ma family makiharaganira hau na oro hau Ngai abiriria muvango wa gucokereria family turaririkana ritana ria Abraham agicoka agiuka kimwira ciana cia kuru ciaroro akunirwo gathie bururi-ini wogeni Ngai endaga Israeli mamenye ruo rwa thahu ruo rwa mehia niguo riri ari makura hau ri makura ni atiriri kuma hari Ngai ri what does it mean moka thutha wa ruo ru ruothe riri Ngai oka guteithura Israeli kuma hari Misri ri acokire yo nyumba tondu turaririkana agiatha Musa atiriri era athuri a Israeli macokanire o family nyumba hau niho kagondu gathinjiru na uhonokio wa Israeli ukioneka ona thutha icio no turaigua atiriri maundu nginya makanitha mararirio haria thiini riria Jesu okire na manifest ni turaigua atiriri nacio family cia Kristiano ciaunaga mugate cirio nyumba ni turaigua nginya Saulo riria aranyarira kanitha athia kuma nyumba nginya nyumba nyumba ni hari wira munene muno muno in the mind of God tondu institution cio thaira twina cio universities na ndu cio theri institution ya mbere ni family iyo niyo Ngai a created na wisdom yake athuri ithuo ni ithuo athinjiri Ngai hari agitinda-ini kia nyumba nyumba family altar ni pira imwe tutangihota kuigno na riri mungihota guthinjira Ngai atia mwina kuja muticoke haha gitinda-ini kia uge wa Ngai niguo pira ino ya family ri ihote kurugama uria yagiriire pira iwe ngi ari personal fellowship with God pira iwe ngi ari church altar itugeira tu irugame society ihone athuri council ya to sustain na go sustain family shito e ha unyoba na idwe ni idwe athinjiri Ngai na bemu haratare na muthuri ri mutumia Ngai ni akui to na haria haria Misri ri Ngai augire ati na yo family ri ya nini ri ni nyitane ne gi family ni ni kuga atiriri umuthi ni family tari nginyaneru
mutumi akoro ruwe wi hawe ikina twana twaku ruwe family nini nyitana na family igi the whole grace ya family yonekane muthuri akoro wi hau na twana twaku nawe wi family nini tonto wi family muthuri mutumi na ciana rekei turugame nacio family ya shikire na athuri acio arugamini wa Kristo atumia tirirai athuri ya athuri kihonia kia bururi uyu ninyumukuite arahukai rekei tutikano ri ciuria dhudha wa ihinda rere ati tutiekire maundu mare twagireire gwika ciana citu ciora ri itikore ore ya tutekite kaundu rekei twike ora twagireire ni gwika na ni tukwo na maciaro mau mothe kuma kwi Ngai amen Ngai wa moyo murathime muno tutina muigane na tutingimuigania mwina maundu mena mena reke njuge uhai mena moyo muraria tondu ni ni joy foundation of everything is very important na riria micito ya rugama kanitha ni warugama kanitha warugama bururi ni warugama koguo hau muri munyitirire hau na Ngai amuhe uguurio ungi muingi ni tukumwita o ihinda ringi Ngai wa moyo murathime na ni njoi mwina nyimbo mwina cio mukoo nacio no njire mam uhe mwiroreri witu YouTube channel yanyu niguo akihote kumusupport yes kushe no mathie the YouTube channel itago the Samuels Ambassadors for Christ hau ni megukora nyimbo cio the Samuels Ambassadors for Christ Tuinaga as a family, and as a family we are two groups. There is what we do as a family, duwe na muthuri na twana, na twana na tuo tuina band yao. Tuinaga kapera jega mungu. Wow, I know, yes. Muri adwa kirathimo muno. Nika uduga shiare ilu wadini, wagini, hatika ini, utagishiria tehe kitu kigi. Ogo ni ugo neno wagai wiki. Amen. Ngai wa moyo murathime, na tuwa muitore gi muitekire guka. Amen. Thank you, Ngai wa moyo murathime. Na hau ni hoto gukinya tafarira ya umuthi umuthi yuma ya kuramata micina kumuonia ati andu ni maumaga handu na magakinya handu na Ngai wa moyo murathime otoguo gukwirete hau mbere thina mbere na gusubscribe uthie na mbere na gushare ngano ici ciothe twina cio stories ciothe twina cio testimonies ciothe twina cio uthie na mbere na gushare na Ngai wa moyo ni gukurathima nginya hinde we ngine ni host waku Liz Wangui na Ngai wa moyo arokurathima